Oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa. Oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ngakunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩ ya mũgambo wa mũrĩmi ũkanjĩta Kĩmĩtĩ wa Gĩtaũ. Ũmũthĩ ndĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Kabuteni. Wahĩtũka Karaũrĩ ĩno Kabuteni hau. Nĩho tũkĩte nĩgetha twarĩrĩrie maingĩ megiĩ ũkũria wa hoho. Na hoho ya mũthenya wa ũmũthĩ ti pilipili hoho. Tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo hoho ĩrĩa ĩtagwo capsicum. Capsicum nĩ hoho iria wonaga cia yellow, red na nĩ njiguaga nĩ kũrĩ nginya ya purple. Nĩ ũmũthĩ nĩ tũgũka tũmenye atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũkũruga tũirio twaku ta kagirebi, rĩrĩa ũkũruga kanyama gaku, rĩrĩa ũkũruga tu vegetable, mũndũ nĩ ekĩra tũhoho tũu hau thĩinĩ. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkorwo tũgĩtarĩrio atĩrĩrĩ, hoho ĩno rĩ ndĩkaga wega mũno mwena wa nja, ĩkoragwo ĩgĩkũrio thĩinĩ wa greenhouse. Koguo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria technology cia greenhouse, ona ũrĩa greenhouse igĩkorwo cihana. Na to ũguo mũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtũtarĩria ndeto ĩno na wandandũku etagwo Njenga, na tondũ Njenga nĩ akoretwo na thabarĩ yake manyitanĩire hamwe na Equity. Nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ wĩigithia wake manyitanĩire atĩa na Equity, na Equity nayo rĩ ĩhotete atĩa gũkorwo mũnyitĩrĩire thĩinĩ wa ũrĩmi wake. Koguo tũtiĩtinda haha chai na karara, reke tũigĩre tũmenye ndeto nĩ ĩkĩhana. Hakĩrĩ ũndũ ũngĩ tuganĩre hamwe twaririe oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa. Kati jambo ũhoro wanyu mwega muno muri andu horo jambo oye kwe wega njamba ĩrĩa ĩngĩ ĩgwĩtwo atĩa? Ĩgwĩtwo Mr. Maina. Bwana Maina mzuri sana. Rĩu rĩ tũgũthongo haha nĩgetha twarĩrĩrie tũrĩ o haha. Rĩu rĩ niĩ manjĩta Kĩmĩtĩ wa Gĩtaũ na nĩ wega mũno ũgeithie mwĩroreri no twĩre wĩtagwo atĩa no tũnyite ũgeni gũkũ. Okay, good. Hama rĩtwa rĩtagwo Jackson Njenga wa Ngigĩ. Good. Na gũkũ gwĩtagwo Captain itũra rĩa Kabuteni kaunti ya Nyandarua. Good. Yes. Maugaga atĩ Nyandarua cash crop ya Nyandarua nĩ waru. Nĩ waru. No matirĩ mamenya atĩ kwĩ indo ingĩ tũngĩhanda gũkũ. Nĩguo. Na mũthenya wa ũmũthĩ ũtũbangĩire gũtũthomithia ũhoro wa kĩ? Bangĩte kũmũthomithia ũhoro wa capsicum. Capsicum nĩ pilipili hoho. Yes. Cia red. Yes. Na yellow. Na yellow. Yes. Nĩ njũĩ thabarĩ ĩno ndĩna kĩambĩrĩria o ũguo Bwana Njenga, ngwenda ũtũtarĩrie wambĩrĩria ũrĩmi wa nyanya kana hihi wa hoho ĩno na njĩra ĩrĩkũ na nĩ kĩĩ kĩngĩ wakũragia thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ? Ũyũ ndambĩtie na nyanya rĩa mbere. Ngĩcoka ndarĩma nyanya ngĩahe mũthuri wokire akĩnjĩra tũgerie kũhanda hoho ciĩna market nayo. Na niĩ ngĩmenya handũ hothe hena mbia Kĩmĩtĩ-rĩ. Hau nĩho kwenda. No nginya nawe ũrũge ho. Rĩu ngĩkĩrũga mwena wa hoho. Yes. Na nĩcio nginya ũmũthĩ ũyũ ngũragia. Hita tũtarĩrie ngũrani ya gũkorwo ũgĩkũria thĩinĩ wa greenhouse na iria hoho tũkũragĩrio mwena wa nja. He hoho ya nja na he hoho ya thĩinĩ. No ici cia yellow-rĩ nĩ irĩ mĩrimũ, nĩ irĩ thũ nyingĩ mũno nja. Nĩguo. Rĩu no nginya ũcihande thĩinĩ wa greenhouse nĩgetha ũgitĩre mĩrimũ ĩyo. Greenhouse nĩ cikoragwo ciĩ ngũrani. Kũrĩ greenhouse ciakagwo na mĩtĩ iria nĩ mbaũ icio twĩtaga mboru. Na kũrĩ greenhouse ciakagwo na cuma. Ta tũtarĩrie rĩrĩa we wathiĩ kũ source greenhouse, ũgũ source greenhouse kuma kũrĩa na nĩ amagwakagĩra. Na hihi he design iria ciagĩrĩirwo gwakwo rĩrĩa mũndũ arakũria kĩndũ gĩgwĩtwo capsicum. Rĩu teno ũrona ĩna curve. Curve nĩ ĩteithagia mũno nĩ ũndũ wa ũrugarĩ. Nĩguo. Rĩu ũngĩmĩaka ĩno guo yakĩtwo-rĩ nĩyo ĩkũragio indo ta hoho na nĩ ĩkũragio indo ta nyanya. Tondũ ũngĩmĩaka ĩ thĩ mũno nĩ ĩkoragwo na ũrugarĩ mũingĩ mũno. Na nĩguo ũtũmaga ũngĩingĩra greenhouse ũgakora nginya mathangũ magoete nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũcio. No ũngĩmĩaka ĩna curve nene the more advantage tondũ nayo nĩ ingĩragia rĩera rĩega. No ici cia mboru ciakagwo icio no njuge nĩ twakaga tu tondũ nĩ ũndũ wa capital na cina raithi gwaka. Hatirĩ ngũrani nene tondũ nacio ciothe-rĩ no cikũragio. Nĩguo. Na no ciumagia maciaro. Tuta mũrathondeka nĩ tuta wake. Ĩno tũrathondeka nĩ ya gĩtũngũrũ. Cia hoho tũtwaraga mbegũ kũndũ ta Grace Rock kũrĩa rĩu kwanza ndutaga mbegũ ciakwa, ngatwara mbegũ ciakwa makanjitĩra. Rĩu kũrĩa ndutaga twĩ tũmĩmera nĩtuo njũkaga ngahanda. Nĩkĩ kĩmugucagĩrĩria gũkorwo mũgĩcagũra variety ĩrĩa gwĩka wega gũkũ Kabuteni? Mbegũ ũrĩ wa mbere he mbegũ ĩtiragia mĩrimũ na he mbegũ ũngĩhanda ĩremwo nĩ gwĩtiria mĩrimũ. Ta rĩu ĩno handaga ĩtagwo Red Knight. Red Knight nĩ ĩtiragia mĩrimũ tondũ ona wamĩtwara thoko, thoko bado nĩ determinaga nĩkĩ mũrathi kwendia thoko. Na icio nĩcio ũiguaga mũndũ watwara thoko, ona andũ a thoko nĩ mamĩmenyaga. Magakwĩra ĩno mbegũ tira tũrenda. Tũrenda ũtũrĩmĩre mbegũ mũthemba fulani. Tũgĩrora
greenhouse ni ugucemania na greenhouse ciho ciena vent kuria iguru na cihingũrĩtwo iguru gakwa ciena huhirio tatu iri atiriri ngurania iyo ikoragwo ina huhirio na iciri ikoragwo iki ventilation ri ni yakagwo kuringana nginya na area rio ri okay ta riu ungithi kundu kuria gutari heho ni ubati gwikira ventilation yes ni undu wa rugari nginya utuku nyamu iyo ni bati hara iguru igakorwo na handu iraingiriria riera yes no riu guku Nyandarua ni undu wa nginya heho iri ikoragwo guku ndungihota gwikira nyamu ino ventilation yes tondu iyo ni gucoka irehe magwati ma heho murimu wa heho ni ukuingira kundu kuriku na tondu nyamu ino turenda gume keep warm no nginya tumia igunike yothe nigetha muthenya twakorwo na dirisha cio ikaingĩria riera muthenya ria kwina riu o koguo dirisha ici turambatia ni cia kuhe mumera ucio riera okay utuko wa micokia yes ugakorwo kwina urugari iratathi riria mundu ekwaka greenhouse yake kana hihi kwa iratathi specific ria gwaka greenhouse iratathi riri ndungithi kugura iratathi ria second hand uki urime hoho kindu kia mbere iratathi riri he nyamu itagwo UV15 ithiaga kuringana riua iratathi riri urona ri uguo rihiana kuria iguru tiria kawaida he uria ricungaga riua ritithia direct kuri mumera no riu ungithi ukigure second hand ukugura maya turutaga magoka makagura magatwara kuria kwendia second hand koguo iratathi riri ndaruta after 5 years ndiathira wira wario ndariendia kuria second hand we riu nawe uthi ugure ati wathi kurimia kurima hoho hau ni hoteagira mathabu ngurani ya andu aria makaga na boru na riu aria makaga greenhouse mahuthirite cuma ikoragwo iki greenhouse taino ya cuma tha ici kuringana uria cuma ina goro approximately ni guthie nginya 400,000 umiakite na iratathi riega tari ria UV15 tondu iratathi ni rimataga gwaka greenhouse to iratathi riothe no uthie ugure iratathi rina raithi o tariri na rihana o tariri no ikorwo UV yayo ni 7 koguo nyamu riu no ritiguthi miaka mingi rikuguhe service ikuguhe 1 year and a half yajie gucina mumera uria waku tungikinya ni uhoro wigie gwaka greenhouse ici no njui no mwaka mundu akorwo ebangite kimbuhuko tatutaririe we wahotirie ta gukorwo ugikinyaniria greenhouse imwe igiri ithatu ciathie o makiria ya 4 ndambire gwaka imwe ndaka greenhouse ya mbere ngianjia kurima nyamu cietagwo herbs ndarima herbs nirio ndacokire kuona urimi ti muru na riria ndacokire ngiona muhuko wakwa ti mwega muno ri ndacokire ngivisit andu a Equity na ndi macokire magiuka side visit moka ririo makire makirora makiona ni mandi na potential na no hote kuthi na mbere na urimi macokire magiuka makindaithiriria na ngihota gwaka greenhouse more than that one thiini wa greenhouse ni tugia no horo wigi gwika crop rotation thiini wa indo iria to mundu thutha wa gukuria kindu thiini wa greenhouse na ningi ni ihinda rigana atia tukuga ni tukuhota gwika crop rotation mumera niguo ukwiraga taru ungihanda kindu after maita ta matatu mana tiri ucio ni ukuonagia biu ni uhotetwo ni umenyerete mata ma mumera ucio koguo ni tuthiaga ngona njinjie na kindu ta nyanya niguo ngicenjia na nyanya wathi taringi aikoti nyanya uraga nayo ukacenjia greenhouse ta igiri ici ingi no urarima hoho nigetha market yaku ndigathuke kuria uthia kwendia koguo uthiaga ukagarura imwe ukahanda kindu fulani mweka ucio ungi ugathi ukagarura giki mweri ukagarura riu mundu athia agarurite ciothe na ningi neke ngwire Mr. Kimiti tiri uyu urona haha ri kugarura tiri ni thumu yes tukucokerera o haria tukirikiriria uhoro wigie andu aria maka kugura maratathi maya thutha wa kuruta na twagweta uhoro wigie miaka 5 koguo ni kuga greenhouse imwe iguikara miaka 5 urute iratathi riria hihi waruta iratathi riri na niriendio ri iratathi riri hari undu ngiri ngikorwo riri oteithio hari we ona kana hari mundu ungi angirigura iratathi riri aria magura kaingĩ ri ni andu ningi makorwo na farm ciao cia ng'ombe riu mathiaga maratathi maya ni matumagira na silage kuthika silage tondu iratathi riri umenye ona rikiuma hare iguru ritiko nginya na irima rikori complete rikori sawa koguo athie ekira silage ri ni agu protect silage yake na mai matikiki no ndakari huthire ati gwaka greenhouse ndukana na iratathi huthire niguo yes thank you hau wagweterwo uhoro wigie greenhouse na iratathi riri thutha wa gukorwo rihuthiritwo ni kuga ati he kindu gitagwo UV light iria ikoragwo ho na ni atugwetera wina gauge ya 15 ikoragwo i gauge iria njega to ni ukotha uikaikara na iratathi riu no hote gukorwo gikuria indo ciaku na njira iria yagirire ndienda twambe tuikirie no tugicokeria tugukorwo tukiingira kuria thiini wa greenhouse nigetha tukione uria cigikurite ona ningi tuhote kumenya atiriri ni challenges iriku cikorwo cikigererwo riria mundu egukuria capsicum tukautie mutambo ucio ni turacoka thutha kaida atari kuraihu.